Muthenya wa kana thina na nuthu ngo tucemanagia nawe mwirori na mwendi wa Kameme TV makiria tabarira ya Ngundu na Uikaro na ni njuguna wanganga tukenda kwari horo igi migunda itu Uikaro itu nigetha tuone tungioutheremia kana tungioiga na njira iriku muthenya wa umuthi ndi bururi wa Rungai kuringana na kiugo kia Mukenya no ni mucii wa Rungai makiria thiini wa kiganda gia Itengela Glass kuko ni kuria guthondekwo indo cia ngirathi metha iti chufa ikombe indo cia kugemia nyumba na tondu ni tinie mwene guku reke tucemanie na aruti a wira guku nigetha tumenye niki githia na mbere guku no uhoro uyu njitikia ni uhoro kuhutia ngoro ni uhoro gukenia na kiria gikumirira muthia-ini ni kindu githaka ungienda gikorwo thiini wa mucii waku nitwarie na ene guku tumenye niki githia na mbere. Na toria mwirori dai kwira muthenya wa umuthi tuko tukirora horo wa guthondeka icicio kana guthondeka indo itiganite na gicicio na kindu kia twenda guthondeka umuthi ni ngirathi teno na hatare gute matha tuko tukiario ni njamba twere ritwa riake na ningi nigetha tuonie njira ya gukorwo tugithondeka icicio ici geithia mwirori haria mwira witagwo atia no tuone ni gicicio kiri twenda guthondeka muthenya wa umuthi. Amale tujitagwo William Gitonga Mwangi na ndenda kumuthondekera thani itagwo fruit bowl na thaa ici niguo ndi tayari kurogota gicicio kana gukora gicicio kuma fani-inĩ itu. Atare gute mathaa reke riu tukorwo tukionio makinya maria magirire hari guthondeka ngirathi na ngai kwira ni ngirathi iria irikitie gukorwo cigicokerwo kana guthondekwo weru kumana na ngirathi iria ciunikite ni tuone uria tuguthondeka muthenya wa umuthi. Kuhinguka ino gwiciria na mwaki ni munene haha ikinya ria mbere tukahuthira mwaki Jorie Shumeno ni yaki na ututaririe ha ni kinya twitaga atia. Ri ni kinya ria mbere etagwo first gather of which no ginya shuma itu ikorwo hiyo mbere nigetha ehote gutaga gicicio kuma fani-inĩ itu. Macuba ma gwikitio ha thiini ni scrap glasses iria twikiraga haha na ni recycled of which to meltaga ngirathi itu kana kuhia ngirathi itu na temperature 1100 degrees. Iyo ni igana rimwe ngiri imwe igana rimwe. Mwirori ngwihoka ni wakorwo ukiona uhio wina cuma ino ni njikare thi nyone uria tukumithondeka. Hihi nawe gitagwo atia? Ni njitagwo James Gacuru. Gicuhi eno tuguteithania guthondeka muthenya wa umuthi. Mwirori ngagiciria maya ni maratathi magikirwo mai kana ni atia? Eno ni ngatheti gakunjwo maita maigana ona ukahuha thiini mwirori ngamenyithio thiini ni irima nginya haria mwisho na gakiona uria rirakorwo rigikirwo miruki rikaimba. Ngatheti eno ni kunjagwo maita maigana ona ni tuhuthira muno gu shape ngirathi kana indo iria turathondeka yanjagia hau na ni ikiragwo mai nundu wa rugari na arafu ndikitukia rugari riria i wet riu mundu angihota kuhia. Na ngamenya nyumba iria twi thaa ici ni Kitengela Glass. Ni Kitengela Glass no tutire itura-ini ria Gitengera. Riu ni itura-ini ria Gitengera no ni mwena wa Kajiado hakuhi na Gitengera. Ritwa riu rikaumana na ki? Ritwa riumanite na venue tondu riu ndamire ndina miaka kindu ni mwaka wa 10 kuma njuke guku na riu ndina experience ya miaka ta kenda uguo. Hihi mwirori tugithia na mbere nguririkania kiria twathondeka muthenya wa umuthi na kiria kianjiti haha ni mutaratara wa guthondeka bakuri ino. Kanda guku ni kuri mwaki mwingi muno na wira ni ndona kiria kirathondeka ni kindu githaka biu. Ni kuri mogwati ma kuhia ni mwaki kana mauta macio? Muno ri gutire ndire ndaigua ugwati wothe wa kuhia kana accident yothe for the past 9 years goreto ndi guku miaka kenda lakini ndi no ukorwo na very minor injuries. Rikumania na hau eno yuma first gather
okorwo nĩ kanyamu kanini tũgũturaga rĩ ĩyo nĩ uma njiganu gaka ũguo no thaa ici twathondeka kĩnene twathondeka kĩndũ kĩnene hanini nĩ ngũcoka riko-inĩ na njoe gĩcicio tũcoke na mwena ũyũ ũngĩ rĩ my assistant nĩ akuoya gĩcicio of which ĩyo nĩ decoration tũrathondeka nĩ akũhaka rangi wa powder twĩ naguo haha twĩ harĩa nĩgetha tũhota gwĩkĩra decoration thani-inĩ nĩ mandona rangi ũrĩa nĩ ũrakuhĩrĩria ũyũ ũcio agĩthondeka hau tũcoke riko rĩu ĩno nĩ ngatha ya kerĩ nĩgetha tũhote gũthondeka kĩndũ kĩnene hanini ongerere ngatha igũrũ nĩ mwĩrori ngũririkanie haha no mwaki ndĩ harĩa ndĩ ngaigua rugarĩ rwakorwo rũkĩngũtha mwena ũrĩa wa mbere twatiga tũgĩthondekerwo aya rangi na ithuĩ tuoka haha tondũ ndĩrerwo nĩ kĩndũ kĩnene tũrathondeka nĩ gũbatara gũkorwo gĩkĩongerera nĩma nĩ kĩaneneha tũcoke o makinya marĩa tũkiuma mwena ũyũ ngona ya rangi nĩ yacokio haha ngwĩciria nĩgetha rangi ũkorwo ũkĩnyita nĩ tũgũthiĩ na mbere tũke haha nyone gatĩno karĩa maĩ ngathĩti gũthiũrũrũkia na ngakwĩra nĩ ũhiũ wa biũ ũkona rangi ũcio nĩ rangi wa rugarĩ na ningĩ harĩa ndĩ ngakorwo ngĩwĩigua ũkongererwo maĩ na ngathĩti nĩgetha gacokererie o rangi ũrĩa wa harĩa mbere ndirĩ bundi no nĩ ndĩreciria nĩ kũhuhwo tondũ harĩa mbere nĩ nguonete ũndũ ũrathiĩ kũhutania na kũhutia na wongererwo tondũ nĩ twenda gũthondeka kĩndũ kĩnene gũkĩra ũrĩa ngakĩona no ĩrabĩrwo ĩkĩongererwo rugarĩ ĩno nayo ĩgakorwo ĩkĩhuhwo ĩkaneneha ũkona nĩ mũigana mũnene rĩu twaingĩra process ciĩngĩ ha nĩ twĩkĩraga maki o harĩa mũndũ wa gũgwĩtinia nĩgetha tũkĩone mwena ũrĩa tũgũkũhingũrĩra thani itũ tugire ĩno ĩgũcoka ĩtuĩke ta ĩno gũcoka ĩtuĩke ta ĩyo nĩ process no kaĩ nĩ ĩgũkiumĩra ũrĩa yagĩrĩire ĩyo nĩ cutting position harĩa tũgũ disconnect thani itũ kuma cuma-inĩ ĩno tondũ mũico ũrĩa ũmwe nĩ ũkũnyita cuma rĩu ĩno ĩ tayarĩ gwĩkĩrwo decoration ya rangi ĩkinyĩte hau rĩu assistant wakwa nĩ agũka na rangi tuongere decoration mwĩroreri ngwĩhoka nĩ ũrakorwo ũkĩona wega rĩu nĩ kũgemia tũragemia ĩno ũngĩmĩrora ĩna mĩkarara ya rangi na rĩu ĩrĩa ĩngĩ nĩ yanyitithio hau tũgakĩmenya gĩkĩ kĩrathondekwo nĩkĩo gĩkĩ na hena magathĩ tũgũcoka o mwaki-inĩ rĩu after gwĩkĩra decoration no nginya tũcoke mwaki-inĩ nĩ ũndũ wa gĩcicio gitũ nĩ gĩcicio recycled nĩ tũcoke mwĩroreri ndũgakĩnoge nĩ kwĩrorera ithuĩ tũrĩ o maũndũ-inĩ maitũ tũgĩgũthondekera ngirathi ĩno ici ngirathi kĩmũtugo mũrutaga kũ mũno ngirathi tũrutaga mũciĩ mũnene wa Nairobi kambuni nĩ ĩhoya icicio rĩu marenga pieces ciao marĩa matigara rĩu tuoyaga ta tuge takataka kana indo ingĩ iria citarahũthĩka hĩndĩ ĩyo nĩ kũmehereria nĩ ta gũthondeka mũtũrĩre kana environment arĩa makoragwo makĩgũra gũkũ nĩ arĩa mokaga kumana na kũmũmenya kana nduka ciĩkũ kana mũno arĩa mokaga mũno tumaga nĩ akuma bũrũri cia nanja mũno kuma no menya nĩ tũgĩ-advertisaga wĩra ũyũ witũ through internet rĩu indo ingĩ maumaga nanja lakini ona aya a bũrũri witũ rĩ no magĩũkaga andũ mũndũ no agũre atũmĩrwo kũrĩa arĩ kana no nginya ekinyie mũno nĩ magũraga andũ aingĩ na magekĩra order na at the same time nĩ kũrĩ delivery mũndũ nĩ atwaragĩrwo kũrĩa kinya angĩikara thaa ici nĩ mbakũri tũrathondeka na ngwĩciria na rĩu nĩ kuongerera mĩrukĩ nĩgetha tũkĩhote gũkinyia size ĩrĩa tũrenda ya thani itũ